Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, mathomo thukuru-inĩ cia JSS matikoretwo magĩthiĩ na mbere, na ũũ nĩ thutha wa arutani kũiga mĩro thĩ kũrĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya o mũthenya magĩthingata kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC kũmahe marũa ma wĩra. Thutha wa kunanĩra njũng'wa na kĩama kĩa arutani a thukuru cia cekondarĩ KUPPET, rĩu arutani aya nĩ metĩkĩrĩte kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno na gũcokereria wĩra kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhe kanya mĩario na TSC. We want to bring to an end of the ongoing JSS demonstrations countrywide based on the fact that we have already agreed on the return to work formula with the KUPPET. I want to urge everybody that we go back to class as we give room for further mediation, and the national team, we are up to it. We will follow it closely to ensure that at the end of the day, justice is served. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Akelo Misori, ũmwe wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩguo gũkinyanĩria ũruti wĩra wa arutani aya wona macoka wĩra nĩ gũteanĩrio kwa marũa marĩa TSC yandĩkĩire arutani arĩa maranyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno na kũmacokia rejista-inĩ ya arutani. The union and the commission have therefore agreed that all show cause letters and the notice to exit earlier issued to the teachers will be withdrawn and normalcy returned to the JSS institutions for the not later than Monday, 3rd June. Arutani aya nĩ mahetwo mwĩhoko wa kwambĩrĩria kwamũkĩra marũa ma wĩra kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ. No ona kũhanũrwo ũguo, harĩ arutani 46,000 a gĩkĩro kĩa interns, thirikari ĩheanĩte mũigana wa ciringi birioni 8.3 cia kwandĩka wĩra arutani 26,000 tu, acio angĩ 20,000 magĩthiĩ na mbere gweterera. They brought us now that the parliament has now agreed to employ 26,000 teachers. We wholeheartedly say hurrah. Na kuona TSC nĩ yahetwo ciringi birioni 4.68 makĩria cia kwandĩka wĩra interns mwaka ũyũ, KUPPET yendekithĩtie mbeca ici kũhũthĩka kwandĩka wĩra arutani 20,000 arĩa mabatiĩ gweterera, kuona igoti mweri-inĩ wa kana rĩakinyanĩirie atĩ TSC ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩandĩka wĩra interns. That instead of hiring another 20,000 on internship, use the same money to put this other 20,000, which is part of the 46, to be on P and P. Because the idea of the second cohort also going on the streets is also inevitable. Thengia ya gũthingata mbunge kuongerera kĩgĩna gĩa kwandĩka wĩra arutani a JSS, kĩama gĩa KUPPET gĩkoretwo gĩgĩthingata thirikari gũthũrima mateta ma arutani aya arĩ hamwe na mĩrutĩre yao ya wĩra, kũrĩa namba nene yao makoretwo magĩthomithia mathomo marĩa o ene matathomeire, hamwe na gũkorwo kũrĩ na ũkunderu wa mĩako ya mathomo ma science. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.